Gavana wa kerĩ wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko rĩu ahocetie mwĩhoko wa gũcoka ũtungata-inĩ wa mũingĩ anyitĩrĩire gĩturwa gĩa thirikari kũrĩa igoti rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa handĩte cira wa gũtetia itua rĩa igoti tũgĩru rĩrĩa kiumia kĩhĩtũku rĩacarĩkirie mwĩhoko wake wa gũcoka ũteti-inĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Mombatha. Wakiria Sonko maroiga atĩ magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ marĩa makindĩrĩte itua rĩa kũhagũrwo gwake nĩ maregete gũthukia na kinyi ũira ũrĩa matũire matemanĩtie wa kuga atĩ ũhagũrani ũyũ ndwarũmĩrĩire watho na hĩndĩ ciothe matua makoretwo marĩ ma kwagarara ihoto ciake. We have been constrained to seek justice outside the borders of Kenya over issues that could have otherwise been handled by the judiciary arm of this republic. The violation of his fundamental rights has necessitated us to move outside the Kenyan jurisdiction, and we shall lay the basis as to why we have taken that unprecedented action which indicts completely the judiciary of Kenya, whereby we have laid bare the type of fraud, the type of forgery, the type of total disregard to the rules of procedure and rules of evidence that led to Governor Sonko being condemned and heard and condemned without being given a fair chance to represent himself. Kũringana na watho, mũndũ mũhagũre ndagĩrĩire kũnyitĩrĩra ofici ya mũingĩ na itua rĩa igoti tũgĩru rĩakindĩrire atĩ mũndũ wothe ũingĩraga ofici-inĩ ya mũingĩ agĩrĩire gũtungata na njĩra ĩratĩithia a Kenya na nĩkĩo gũthiĩ mũgarũ na matanya maya nĩ ũndũ wagĩrĩire kũiga mũndũ kũraya na ũtungata wa mũingĩ kaimana. Ĩndĩ wakiria Sonko maroiga atĩ itua rĩu nĩ rĩa kũhe mũndũ iherithia rĩtarĩ na mũthia. The punishment provided for an impeachment is more permanent than it is in any other offenses. That once somebody is impeached, he cannot hold a public office. You know very well that is a punishment in eternity. Murder, capital sentences under Muruatetu have been reviewed. The purpose of a punishment is to rehabilitate. The Supreme Court was supposed to look at this matter and go deeper to the merits that the process of impeachment at the Nairobi County Assembly was flawed. Commission ya ithurano yaregete kũhĩtũkia Sonko kuma kĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa kũhagũrwo gwake, ĩndĩ igoti inene rĩa Mombatha rĩkĩgarũra itua rĩrĩ mũthenya wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku rĩkiuga atĩ IEBC ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũikia Sonko nja. There are principles that guides operations and conduct of judicial officers, judges, magistrates and other officers included. These are Bangalore principles on the conduct of judicial officers. It is our instructions that the conduct of the judicial officers who handled this matter, one, they did not uphold equality of all parties that appears before it. Two, they did not uphold integrity of the system, integrity of the parties, integrity of every aspect of our client's case. Muthenya wa Aramithi IEBC ĩkĩrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene kĩhũndũkane kĩmũhĩtũkia, ĩndĩ ona ũkũngũĩri wa gwĩtĩkĩrio arĩke kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Mombatha ũtakinyĩte gacũmbĩrĩ, igoti tũgĩru mũthenya wa Juma rĩgĩcarĩkia mwĩhoko wake, na rĩu IEBC nĩ ĩrutĩte Sonko ithabu-inĩ rĩrĩa marenda kũrigithatha gĩturwa kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ gavana Ali Hassan Joho na ĩgathana maratathi ma kĩhĩtahĩtano kĩa gavana wa kaunti ya Mombatha mambĩrĩrie gũcabithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.